Aikari gĩcigo-inĩ kĩa Garissa Town maumirĩte kwa ũingĩ kwamũkĩra ũteithio wa irio cia thirikari, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Minista wa ũrangĩri wa mĩhaka Aden Duale. Mũmbunge wa Garissa Town Dekwo Mohamed agĩcokeria thirikari ngatho augĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ kũrabatarania ũteithio mũnene kuona hamwe na aikari a gũkũ no gũkĩte andũ angĩ kuma na nja. This is the first consideration tumepewa kwa hii mambo ya food distribution. Na nahisi na naomba county commissioner ahakikisha ya kwamba sisi were more affected because wale walipotesha livestock yao wamekuja kusettle hii town. Kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ NDMA, mĩciĩ ĩtanyiheire 45,000 kaunti-inĩ ya Garissa nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu na amwe ya andũ aya metharĩire gũkũ taũni ya Garissa na mwĩhoko wa kuona kĩndũ gĩa kũrĩa. All the programs ambayo itafanyika tena on food distribution including ile ulisema hapa ya World Food Program, this town and its outskirts must be considered. Agĩteterithia wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra atĩ ũteithio ũrĩa ĩraruta nĩ wakinyĩra arĩa magĩrĩirwo, Minista Duale augĩte nginyagia rĩu ciringi bilioni 13 nĩcio ihũthĩkĩte tabarĩra-inĩ ĩno. Hatutaki watu watumie shida ya Wakenya kujitajirisha hao wenyewe. We will not allow those who sell rice and maize to us, those who transport the relief food, those who supervise the relief food to the most vulnerable members of our society, because the government of President William Ruto is committed that every Kenyan gets the little food that the government provides. Hamwe na ũteithio wa irio mũingĩ wa gũkũ Garissa no ũrabatara hamwe na ũteithio wa irio mũingĩ wa gũkũ no ũrabatara ũteithio wa maĩ mao ma kũhũthĩra na ma mahiũ. Thirikari ya kaunti ĩkĩũrio gwĩkĩrĩra gũthondeka tabarĩra cia maĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.